Muthia MUBUNGE wa EMBAKASI Babu Owino na andu angi ATANDATU NIMAREKEREIRIO nĩ igoti thutha wa gũikio ngono ũtukũ wa iyo magĩkuruhanio na kuna watho rĩrĩa manyitire itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja bũrũri-inĩ. Mũcirithania wa igoti rĩa Milimani Lucas Onyina nĩwe wathanĩte mũgwanja ya marekererio kuona mwena wa thitango ndũnahota kuonania ũira mũiganu wa kũrigĩrĩria marekererio na mbũndi. For the reason that the prosecution has not established compelling reason to warrant denial of bail or bond to any of the accused persons herein, I consider the following terms appropriate and reasonable. Each of the 7 accused persons is granted bond of Kenya shillings 200,000 with one surety of the same amount, with alternative cash bail of Kenya shillings 100,000 with one contact person. Orders accordingly. Mwena wa thitango na kũrĩ ũguo kũreganaga na kũrekererio kwa mũgwanja aya na mĩthingi ya gũkorwo no mathoge ũira ũrĩa magomeire. Rĩrĩ mawakiri a Babu Owino na arĩa mekũhingĩirwo nao merire igoti ũrĩa makoretwo makinyamario nĩ maabitha borithi marĩ njera-inĩ. You can compel the OCS KILIFI police station to take our complaint, so that then if he doesn't, we'll have them to come before you once again and tell you that the OCS has declined to take our complaint. If you have somebody who is alleging to be sick, is alleging to have been assaulted. Yes, sir. If I were in your position, the best thing I would do is to ensure the person gets out as fast as possible. We are processing. And gets medical attention as fast as possible. Igũrũ rĩa maya mawakiri ake Babu Owino nĩ mokĩrĩire mwĩkuĩre wa maabitha borithi igoti-inĩ ũmũthĩ arĩa megũtũmĩtwo na namba nene magĩkuĩra kuma na njama ya gũikia ngono Babu Owino wona arĩkia kũrekererio nĩguo mamũhingĩre thero-inĩ nginya mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. How do you bring police officers full geared? They are removing everybody from the court. Whether you are a litigant, whether you are an accused person, you are all being removed from the court. Then we should be told whether the court is a place that is out of bound from the members of the public. An accused person has a right under the law. So if someone is arrested, you're supposed to inform that person, allow that person to see their counsels, and present that person to court. Babu Owino was held in Communicado. We first saw him as his advocates yesterday at 2. Somebody who was within the jurisdiction of the court, somebody which the court has admitted to bail, has been whisked away even without processing the bail. You can imagine where we are degenerating to. Where is the Chief Justice in this country? Mwena wa gĩcũa-inĩ mũmbunge wa KILIFI Mũhuru CHONGA, SPIKA wa kaunti ya KILIFI MWAMBIRE, mũteithia wa mũmbunge CHONGA na wa SENETA Mathayo megũthiĩ na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Bandari nginya mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte rĩrĩa igoti rĩgatuithania kana nĩ magĩrĩire kũrekererio na mbũndi kana mathiĩ na mbere kũhingĩrwo. No na kũrĩ ũguo andũ angĩ 16 arĩa maraikĩtio ngono hamwe na aya nĩ marekereirio na mbũndi ya ciringi 100,000 kana ciringi 10,000 mbeca baribari thutha wa mũcirithania Martha Mũtuku kuuga mwena wa thitango ndũnonania ũira mũiganu wa kũrigĩrĩria marekererio na mbũndi. Ihinda-inĩ rĩu mũnene wa borithi Japhet Koome nĩ athĩtwo gũkinyia mũrangĩri wa Raila Odinga Morris Ogeta igoti-inĩ na ihenya ta ũrĩa kwahoteka thutha wake gũikio ngono mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.